Kiumia kimwe mbere ya gutafanio kwa mushemanio munene wa meba kiama kia Jubilee, reu Mihang'o ya kwarahura kiama giki ninyitithitio thinga icigo-ini ngurani cia bururi. Kaunti-ini ya Nyeri, ambunge aria megemagira kiama-ini giki matongoretio ni mumbunge wa Kieni Kanini Kega, manyitanire na aruna kuuma kiama kia ODM kuhurira debe kiama giki kuuma muingi kunyitithio President Uhuru Kenyatta o undu umwe na kumathira kura mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga. Na riria twamareheire BBI ni maregire, ni matige wenji na ukuri. Reke Uhuru Muigai wa Kenyatta areko athondeke budget iria kurikia wira wake naguo. Nigetha barabara cito ireke. Muangalie mahali Uhuru Muigai Kenyatta anawaangalisha kuambia muende mbele. That is the only time to improve the tea sector here. Mimi nakumbuka Nyeri County ikuwa the leading county producing tea. Kuge na kuo county ni Araikipia, wafishi jeru ya kiama kia Jubilee ni ihinguriro, guku ateti makiorio gwithema kwaria mieri ya kuhurithania muingi, niguo kugeria kunina ngucanio iria ikoretwo mwena uyu. Ithuĩ tũtirĩ na ũru na mũndũ, ithuĩ nĩ kwendia tũrendia cera citũ. O ũrĩa mũgathe president atwĩrĩte, aitha tũikare thĩinĩ wa Jubilee, na nĩguo Jubilee ĩkorwo ĩna itĩ nyingĩ thĩinĩ wa mbunge. It is time to bring change, and the change already is within the Jubilee. Na kuo kaunti-ini ya Naikuru, Mihang'o ya kuhurira debe kiama kia Jubilee ikinyite gacumbiri, atongoria ngurani kiama-ini giki makinyitanira gutongoria Mihang'o ino gicigo-ini kia umbunge kia Njoro. Atongoria aya nimoririe mweke ũcio gũtetera wĩra wa thirikari ya Jubilee na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na kũnyũrũria arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra thirikari. Nini tũngĩtaka kuwasihi watu wa Njoro na watu wa Nakuru, hii ndio chama chetu na hii ndio chama cha Uhuru Muigai Kenyatta. Kaunti-ini ya Murang'a maũndũ matiuma na ũtiganu. Ũrĩa warĩ mũmbunge wa Gatanga Peter Kenneth agĩtongoria kĩhĩri kĩa mbunge kũrumũra kĩama gĩkĩ kũrĩa meranĩire kũnyitĩra mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta marĩ hamwe na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga. Tũrenda kwarĩria maũndũ ma Jubilee. Wa mbere kũrurumia kĩama wega biũ tondũ nĩ ta ũrĩa ũĩ next week kwĩna mũcemanio wa NDC na kuonia andũ kĩama kĩrĩ o gũkũ. Nĩ tũkabangwo na kura citũ nĩ ikaga riri. Koguo rekei tũtwĩcira o tokorwo twĩrĩtwo nĩ president witũ atũtongoretie. Ithuĩ ngari itũ nĩ kĩ? Nĩ Jubilee. Na mũtongoria witũ nũ? Kiama giki kireharĩria nĩ ũndũ wa mũcemanio wa njumbe yakĩo kiumia twerekeire handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo wainaina wa kĩariĩ.